Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa tabarĩra ya Nyarari, ngũnyite ũgeni na moko merĩ. Twĩ mũkawa-inĩ wa Emori mwena wa Kileleshwa. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ, na o ta mũtugo na ndikanoga kuga niĩ nĩ ngwendete. Gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. Tũingĩre thĩinĩ wa ndereti mũthenya wa ũmũthĩ, nawe mwĩroreri ũrenda gũkorwo ũgĩ contribute kana gũkorwo ũgĩcangĩra thĩinĩ wa ndereti mũthenya wa ũmũthĩ, korwo ũgĩka ũguo kũhĩtũkĩra page ya Facebook ya Kameme TV official page o hamwe na page ya Mũthoni wa Wambũgũ ya Nyarari. Karibuni sana ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũrĩ athaka mũno na tũkĩrĩ ona njamba. Nĩ tabarĩra ya Nyarari, tũkauga tũrĩ arathime mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmũhe kanya gaka mũgeithie eroreri, mũndũ uge ũrĩa kagana, nĩgetha ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Twambĩrĩrie nawe Nyarari, karibu. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Lydia wa Kĩmunya, nyumĩte Ting'ang'a harĩa mũtharaba-inĩ, na nĩ ngenete mũno nĩ gwĩtwo gũkũ kwa Nyarari. Nyarari nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ aingĩ mũno, na ngakena nĩ gũthurwo ndĩ ũmwe wa gũka gũteithia andũ. Thank you tondũ ũrĩ Nyarari onawe. Tũthiĩ harĩ we, karibu sana njamba ya rũrĩrĩ. Nĩ ngwenda gũkũgeithia mwĩroreri. Kwa marĩtwa njĩtagwo Joshua T. Njagĩ wa Mbũgua, nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani. Nĩ ngwenda gũcokeria Kameme TV ngatho na mũno makĩria tabarĩra ĩno ya Nyarari nĩ gũtambũra atĩ ona njamba no itonye ho na ihote gũkorwo igĩchangia mjadala wa ũmũthĩ. Mũkĩrĩ pati itũ. Makĩria ma hau, no niĩ Secretary General wa Sauti ya Wanaume na Watoto kana Voice of Men and Children, na ndĩ haha nĩ ũndũ wa gũka gũkũmĩrĩria wĩ mwĩroreri. Thank you. Nĩ tũkenete nĩwe. Karibu sana. Tũthiĩ harĩ we Nyarari ĩno ĩngĩ. Ĩĩ, kwa marĩtwa njĩtagwo Hannah Wanja, nyumĩte itũra rĩa Rũngai, handũ hetagwo Ngũrũi, na nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtwo gũkũ gwa Kameme, nĩgetha tũhote kwaranĩria nawe mũthikĩrĩria wakwa, nĩgetha tũhote gũtarana mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ Karibu. marĩa Igua ũrĩ mũciĩ tũrakĩgerera. Mũno. Asante. Tũkĩrĩkĩrĩria part ya introduction, marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peris Wambui wa Njogu wa Mĩrara, na nyumĩte itũra rĩa Gatimũ handũ hetagwo Ngeca. Nĩ ngenete mũno ona ngaigua tu tha nyingĩ cia Ngai nĩ tondũ wa kũnginyia haha, tondũ ndireciragia ũguo nĩguo, no nĩ ndona Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ona no andũ arĩa hanene makĩria. Tũkĩte haha nĩgetha tũmanĩrĩrie, tũmĩrĩrie ngoro cia andũ arĩa mahana ta niĩ, tondũ nĩ kũrĩ, na nĩ kũrĩ arĩa metereire gũkomĩrĩrio. Ngai witũ amũrathime, nĩ tũgũthiĩ na mbere. Thank you. Karibuni sana, mũigue mũrĩ mũciĩ gũkũ nĩ kwa Nyarari na nĩ tũmwendete ona inyuĩ eroreri, na tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ atumia a ndigwa, nĩo twĩ nao haha, na akĩrĩ ona njamba nĩ agũtwĩra nĩkĩĩ gĩtũmi arĩ thĩinĩ wa ndereti mũthenya wa ũmũthĩ. No karibuni sana, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atumia a ndigwa, nĩ maũndũ marĩkũ mageragĩra. No nĩ wega tũkĩiguo mũndũ karũgano karũgano, kwĩragwo mũndũ ũtaga ũta Ũtakanyuĩrĩire. Ũtanyuĩrĩire ndoĩ karĩrita. Rĩu tũkwambĩrĩria mwena ũrĩa, karibu mam, twĩre karũgano gaku, na nĩgetha tũkĩingĩra ndereti-inĩ mũndũ amenye harĩa tũraruta ndereti itũ kana kĩhumo nĩ ha. Karibu. Reke njuge mũtũrĩre wakwa hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wakwa arĩkirie kũndiga, nĩ wacokire na, na thĩ mũno mũno mũno, na ndiĩciragia ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ũhĩtũkĩire moritũ. Nĩ hĩtũkĩire moritũ, na moritũ maya hĩtũkĩire maingĩ na manene, na mũno mũno ngauga hĩndĩ ĩrĩa nĩ wathiĩ rĩu ta handũ harĩ atumia, rĩu atumia acio rĩu nĩ marakĩona ndũrĩ na mũthuri, rĩu ũgakĩigua ũcio nĩ anjia gũgũgĩkũĩra, wona ona rĩngĩ ona rĩngĩ no kĩndũ ũretia mũndũ na hatirĩ na ũndũ, nĩ ũrĩigua ĩhĩ mũndũ ũcio nĩ ekwenda kũndunya mũthuri. Rĩu ngoro ĩyo ĩkamba ngehera hau na ngauga atĩrĩrĩ, Ngai, narĩ korwo mũthuri wakwa akĩrĩ oho, akĩrĩ oho, maũndũ maya ndingĩratũngana namo. Nĩma, pole sana. Nyambe ngũmĩrĩrie nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 3 mũtakoretwo ho nake na atakoretwo ho. Ndĩrenda tũigue o karũgano ka mũndũ nĩgetha tũkĩingĩra thĩinĩ ũtwĩre nĩ moritũ marĩkũ macio. Rĩu nĩ mĩaka 3 na nuthu twerekeire na nuthu, nĩ mwaka, nĩ mĩaka 3 na mĩeri 4 kuma mũthuri wakwa etwo. Na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 3 na nuthu, niĩ hau mbere ndonaga mĩaka ĩgĩthiĩ narua mũno, no kuma mũthuri wakwa athiĩ nyonaga mĩaka ĩkĩgucia mũno, tondũ ona nyonaga ta arathire o ira nĩ ũndũ wa marĩa ngoretwo ngĩgerera. Wa mbere nĩ rejection na Kũigua gũtengwo, yani ũgakorwo, yani andũ arĩa ũrakoretwo wĩ hamwe nao mũno magakorwo, yani watuĩka mũrigo kũrĩ o. Waumĩra he mũndũ arona warehe o thĩna, ona maybe ona rĩngĩ ndũrĩ na thĩna ũkũmũtwarĩire, rĩngĩ ona no kũmũgerera ũthiũ ũmũjurie hali, nowe arona nĩ thĩna weka atĩa wamũrehera. Mũtũrĩre nĩ wagarũrũkire. Mũtũrĩre nĩ wagarũrũkire mũno mũno makĩria, itĩo igathira, yes. Pole sana. Gĩtũmi kĩa ngorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka nyarari ici na nĩ ndĩ njamba ĩmwe nĩ atĩ nani ndatigirwo mwaka-inĩ wa 2012, na ndatigwo mwaka-inĩ wa 2012 nĩ ngoretwo ndĩna ihinda iritũ mũno na mũno makĩria. Immediately gĩkuũ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo abangĩte. Rĩrĩa twahikania, niĩ ndahikania nawe wahikĩra, gũtirĩ ũmenyaga nũ ũgathiĩ mbere, no Ngai e gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki nĩ amenyaga nũ ũgathiĩ mbere. Rĩu niĩ mũtumia wakwa nĩwe wakĩambire gũthiĩ na niĩ ngĩtigwo, na ndatũire ndĩciragia mbere ĩyo meciria-inĩ makwa niĩ nĩ ningĩthiĩ mbere, nowe agĩtigwo agĩtwaranage na mũtũrĩre, tondũ kaingĩ nyonaga arũme nĩo makuaga mbere ya atumia. Kwaria ũhoro ũrĩa wĩho wa ma, no niĩ gwakwa ndekorire thutha wa gũikara na mũtumia wakwa more than 25 years, nĩ ahurũka na niĩ nĩ ndatigwo. Kĩrĩa mũndũrũme ekoraga thĩinĩ wakĩo nĩ atĩ ndũramenyerete kwĩrugĩra, ndũramenyerete kwĩhũrĩra nguo, ndũramenyerete ũrĩa ihũragwo bathi. We ũrakoraga nguo nĩ harĩrĩrie, ũkĩinũka tũirio nĩ tũharĩrĩrie, rũcinĩ breakfast nĩwe wĩ tiyarĩ. Rĩu you are starting from nowhere, na gũtirĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩ kĩritũ ta mũthuri akĩanjia kuoya thaburia, akĩanjia kuoya kĩraĩ na thaburia, kĩraĩ na thabuni na nguo. Na kinya Pampers. Kwa bahati niĩ ndiakĩrĩ na mwana wa kũhũthĩra Pampers. Wakwa nĩ hĩndĩ akoretwo aingĩra standard one, my last born. Okay. Na niĩ mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mũhũthũ, mũthoni. Mũthuri wakwa nĩ akuire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na mũthuri wakwa akuire 201, na after gũkua niĩ nĩ ndacavire rejection mũno, tondũ nĩ ndambire ngĩingatwo kwao. Ndaikarire o mweri ũmwe tu ngĩingatwo, na nĩ hakinyire handũ mũthuri wakwa aciarĩtwo e wiki na hatiarĩ na mwana ũngĩ, na baba wao arĩ na mũtumia ũngĩ. Koguo niĩ ndanjirie gũcava rejection hĩndĩ ĩrĩa o hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akuire. Immediately. Immediately, tondũ ndakoretwo ngĩaka, ndakoretwo ndatwarwo gĩcagi-inĩ gwaka ndĩraka. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arwarire rĩ, na gũgĩtuĩka macakaya mekĩirwo gwa step mother, matiekĩirwo gwakwa. Hama yambirwo gwa step mother, na rĩu niĩ ngĩhana tarĩ gũthama ndathama gwakwa ngĩthiĩ gwa step mother. Na after hau rĩ, ndiamenyaga nginya committee ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na mũthuri wakwa. Ona ambire, tondũ nĩ arwarire, ndamũtwara thibitarĩ rĩ, ndanyitaga riboti atĩ andũ mokaga kũhe pore thibitarĩ, makanjĩra atĩ menye ũrĩa ngũthiĩ kuga gwitũ, gũkinyia information gwitũ atĩ mũthuri wakwa nĩ mũkuũ na ndĩnake haha thibitarĩ. Koguo nĩ tekagĩrwo macakaya atakuĩte. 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 Na hĩndĩ ĩrĩa ndacokire gũthiĩ mũciĩ rĩ, ndatigĩte kana kanini mũciĩ. No ngĩthiĩ rĩu mũciĩ kwao rĩ, kũrora mwana rĩ, baba wao nĩwe wokire akĩnjĩra nĩ egũtigwo na mwanake wake, mwana nĩ aramarĩrĩra mũno, koguo ngarore mwana. Ngĩkinya gataũni ga gwitũ rĩ, mũthuri wa kanitha ambire kũnjĩra atĩrĩrĩ, nyina wa Sue, niĩ ndoka ngũkĩte gũkũrora mocarĩ. Nĩ ndarigirwo nĩ ũhoro ũcio mũno. Koguo tũkĩrenga karũgano ĩ, tũrenge rũgano rũraihu rĩ, onawe ũrĩ iratũ-inĩ ta cia nyarari ici ingĩ na njamba ĩno. Nĩguo. Rejection. Rejection. Rĩngĩ no ũhutie ũhoro wĩgiĩ rũgendo rũu, gũtigwo nĩ mũthuri, kana situation ya gũtigire nayo, kana ĩ mathĩna, nĩgetha tũkĩingĩre tũthiĩ na mbere na kũrikĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kĩrĩa tũrarĩrĩria. Rĩu after kũmũthika rĩ, na nĩ ndacokire ngĩtuĩka okay, arĩa maragia mathiko-inĩ rĩ, makuonagia ũrĩa mwĩ rũmwe mũno, na makauga maheanaga karũgano ka mũthuri wakwa, na makauga angĩkorwo famĩlĩ ĩno nĩ yendete mũthuri wakwa rĩ, ĩnyitĩrĩre mũno. No kuma hau nderirwo ndacokire gũikara ndĩ wiki, na nĩguo hakinyire handũ rĩu ngĩtuĩka nĩ ngũingatwo kũu kwao. Na hĩndĩ ĩrĩa ndacokire gũcoka gwitũ rĩ, ndeciragia gwitũ hihi nĩkuo ingĩnyitwo, no nakuo Ndacokire gũkora ndiretĩkĩrĩka. Mũthuri wakwa nĩ arĩ na condition na nĩ arwarire ihinda na nĩ nda confirm by that time gũtiarĩ na information ya HIV, na mũthuri wakwa akuire nĩ HIV. Koguo rĩ, nĩ ndonaga andũ makĩgeria, niĩ ona ndamenyire na andũ. Na hĩndĩ ĩno ngũrenge hanini, hĩndĩ ĩno etwo kana ahurũka nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio rĩ, ũyũ andũ metigagĩra na nĩ mũrimũ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, andũ nĩ makũmenya, andũ nĩ mamenyire. Koguo ona rejection kinya ĩrĩa ũra face nĩ kumana na kinya na mũrimũ ũcio. Niĩ wa mbere nĩ niĩ nĩ hĩndĩ ĩyo nginya thibitarĩ matiarĩ na information, koguo niĩ nĩ niĩ ndathimirwo on behalf ya mũthuri wakwa, na niĩ ndathimwo ndirĩ counseling ndekirwo, nderirwo wĩ HIV positive. Ndioĩ ũrĩa ngũcope nayo na ndioĩ what is this. Rĩu niĩ nĩ ndacokire ngĩamba ngĩmaka, na ndiarĩ na mũndũ wa kũria kĩũria, na ndiarĩ na kahinda ona ga kũria mũthuri kĩũria, tondũ arĩ mũrwaru piũ piũ piũ, na after hau rĩ, aninire thikũ 3 agĩkua. Hold on, rũgano rwaku nĩ twarũigua na nĩ ũgũthiĩ kũmĩrĩria andũ aingĩ. Kwĩragwo mũndũ akĩgera handũ rĩ, nĩ Ngai akoragwo akĩmũhĩtũkĩria handũ na nĩgetha ũmĩrĩrie ũngĩ. Rĩngĩ tũgĩcoka mwena waku mam, mũthuri nĩ akĩhurũkire na maro mama kwega kuraga, ona ithuĩ twerekeire hau. Mam, njĩtĩkĩria ngwĩte mam nĩ gĩtĩo. We kahinda kau rĩ, mũthuri nĩ ahurũka rĩ, nĩ makinya marĩkũ mwatacũkirie? Ũrĩa ingiuga rĩ, ingĩamba gũcokeria kũrĩa ndĩ ngatho, nĩ tondũ ithuĩ twĩ haha tũtihanaine, na nĩkuo kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo. Niĩ wa mbere nĩ ngũcokeria athuri acio akwa angĩ, arĩa rĩu maciaranĩirwo na mũthuri wakwa, nĩo Ngumo na Kĩhĩka na Karũri, ndĩmacokerie ngatho nene nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wakwa ahurũkire, andũ acio matũrĩte manyitĩrĩire, niĩ ndirĩ ndarara ndĩrĩte nĩ ũndũ wao, yani ndirĩ ũndũ ndĩ ndona wao mũru. Ingiuga atĩ nĩ manjĩkĩte ũru, tũkoragwo twĩ hamwe haha kwa haha no mũthĩ. We nĩ wagĩire na andũ ma Niĩ nĩ gũkũnyita. ndagĩire andũ a kũnyita. Koguo nduoire makinya mau atĩ mathukuru gũthama na kĩ na kĩ? Ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndathama. Ona ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ o kũu kwa mbarĩ ya Mĩrara. Na ũgũtũra kũu, Na tondũ ngũtũra rĩngĩ kũu. nĩkuo Ngai Tondũ nĩkuo agũkũrathimĩra nginya kũu. ciana ciakwa ikĩrĩ cia mbarĩ ya Mĩrara. Nĩguo. Rĩu niĩ njũkĩte haha nĩgetha nyũmĩrĩrie atumia arĩa matigĩtwo ta niĩ, ndĩmere Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na no ekũmatwarithia na mbere. Hĩndĩ ĩyo mũthuri agĩũka kũhurũka, niĩ nĩ ndakoretwo thamĩte mũciĩ tondũ wa itũmi itiganĩte. Gũtiakoretwo gwĩ kwega ona mũthuri wakwa arĩ oho, tondũ niĩ hikĩte mwena wa Ikamba-inĩ. So nĩ guokire gũkĩgĩa na maũndũ ma ũkabira na nĩmo matũmire niĩ nyume na kũu, ngĩũka rĩu kũrĩa njikaraga mwena wa Rũngai. Kuga ndwahikĩte kũrĩa umĩte, kũrĩa ũciarĩirwo? Aca, ndahikĩte mwena wa Ikamba. So rĩu after mũthuri wakwa gũkua rĩ, nĩguo maũndũ meyumĩririe rĩu wega. Gũgĩtuĩka rĩu ona ndikoretwo ndĩ mũtumia wa mũthuri wakwa, ona mũhĩrĩga ũcio ndũnjũĩ. Kũringana na mũtugo wao na ũndũire wao, hau nĩho ndaũmenyeire wega, atĩ rĩu niĩ kũringana na mũtugo wao, rĩu niĩ matingĩnyita ta mũtumia wa mũriũ wao. Nĩma. So niĩ no njokerie ngatho thirikari, na mũno mũno DO wa Machakos. Harĩ mũthuri ũgwĩtwo Njagĩ, we wĩ ta mũthuri tondũ mũtumia waku nake nĩ ahurũkire rĩ, nĩ atĩa wonete mũtũrĩre waku ũgarũrũkĩte? Nĩ tondũ na society andũ no makĩaragia na tũmaũndũ ta tũu. Mũthoni, maũndũ nĩ maingĩ mũno makoraga mũgendi, na mũno makĩria atumia moigaga atĩ athuri mationaga maũndũ manene matigwo nĩ atumia. No akorwo he mũndũ ũgeragĩra magerio-inĩ mahuana mwaki, nĩ mũndũrũme atigwo nĩ mũtumia. Tondũ wa mbere nĩ wamenyeka gwaku nĩ gwakuo. Ũguo mũndũ ũtũire agwethaga e mũtumia kana e mũirĩtu, nĩ ona mweke rĩu wa gwĩka atĩa? Nĩ kwambia kunwo Wa ngũ. gũkwandama. Na kũhoya ibiriti. Nĩ wega kũgweta na gwĩta gĩciko gĩciko. Nĩma. Nĩ wanjia kwandamwo. Kwĩ mũndũ ũramenya ũyũ nĩ ndatũire ndĩmwethaga, hĩndĩ ĩyo ndakĩndegire. Rĩu nĩ gwathio. Ndarĩ mũrĩithi wa ngũkũ, ndarĩ mũrĩmi wa ng'ombe, ona rĩu noguo ngĩhuana. Ũkona mũndũ ti iria ona aroka kũgũra, tondũ nĩoĩ ndĩrĩthire ndĩri, no nĩoka gũkũria Iria. Iria. Wamwĩra gũtirĩ, Akanjia kũrehe rugenge. Wamwĩra nĩ matumbĩ, ũmũthĩ ndirĩ na ma kienyeji ĩ, ndĩna ma layers. Ah, ngũkĩendaga ma kienyeji ĩ. Hĩndĩ ĩyo etereire ũmwĩre aikare kĩ? Aikare thĩ mũnyue gacai. Ũikare thĩ mũnyue gacai. Nĩ ũgũtwĩra maingĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ma rũgano rũgano rwaku rũtihanana na aya angĩ. Exactly. Na nĩ ma magerio ta macio nĩ mahanĩkaga. Yes. No nĩ njũĩ Ngai arĩ na gĩtũmi nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo gũkũ gwa tabarĩra. Nawe mwĩrori wĩ mũciĩ, ndiũĩ kana nĩ ũreyũria kĩũria hihi kana atumia ta aya a ndigwa-rĩ, nĩ moyaga kanya kangĩ ga gũkorwo makĩenda kũhika? Mũthuri ta ũyũ-rĩ, no ahikanie rĩngĩ? Ciũria ta icio society ĩgũkuoya atĩa ĩkinya kanitha tondũ nĩ tũkĩarie-i ũrĩa kũrĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka atumia a ndigwa ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩmaririkanaga. Koguo nĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria.